aingi muno aria magikoretwo magi women who are shaping conversations na magakorwo na impact na ngakiona nginya mundu gwitwo senior council honorable mother Karua nake akirio list ino na ngikiamba muthingi witu muthi ndona twina ngatha thiini wa studio o atumia ara maragithie na mbere kwaria na kwaririria maundu moteti thiini wa bururi wa Kenya. Twina Dr. Julia Shege muteti muthathari wa maundu ma kiuteti mutongoria wa atumia na twina mundu gwitwo Jerry wa Kahiga ni representative wa Mbeu Njithi kuria mwana wa kiama gia PNU umuthi kihumo ena ngatha guku thiini wa studio nigetha tukorwo tugitereta cigie uteti na utongoria kanya ka atongoria kana hakinya ni utongoria wa atumia ndiuga gitari atia tronie kuria mwena wa America kuragithire na mbere, but it's a good step, no turakinyukia makinya o kahora niye wakwa nigukunengenia mundu gwitwo Maina Kihumo Mwaro cihanda thaigiri no ndicokererie tuterete wakwa nigukura ndukae guthie haraya guikara ukirumagira ndereti mitambo-ini itu Kameme TV Kenya ungikorwo ukirumirira kwira mona wa online na kuona tukene muno makiria kugerera rurenda rwitu ni undu wa wewe nja wa itoka cia Kenya na gukigerera 21182 ario na baito ya SMS titikira gwendithirie wiroreri mwega na egererie jabeno ya kuria mona wa Murang'a itutirithie ndukae kwenyegenyura mutambo. Thank you noni mwaro wange thani tondo wa ugu watutemera ni ati ugu aria no ugu tugukorwo tugigicira hana ngatha iria ndina cio thiini wa studio tukimurika maundu meri matatu mega maini na utongoria rathi na mbere na gukegariura mieke atumia thiini wa utongoria-ini odumwe na uria maundu magiikarite twari na Julia tukirana usiguza mlima yabe uria gwacokire gwithi koguo twira Julia Shege ndagitari thiini wa studio citu na aturi na nyararie gwitwo Jerry Kahiga thiini wa studio citu nio tugukorwo tugigicira nao muthenya wa umuthi tugicira meri matatu mega maindi na uria bururi wikarite na maundu megie utongoria magiikarite atia nawe turirie gutukira kure thiini wa Facebook ni Kameme TV Kenya kule kwa X net Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook kwa Maina Kihumo tugaga mutomwe ndukire watura ng'undu kana mugomo ukihingiririo kureka tukiaraniria ni ega gukira umwe o torio kiuwe na inyo mutana inyo Gen Z ni kuri kindu gitagwo da cibaga ona ciara ici tikiara kimwe ikoguo eri ni ega gukira umwe karibuni sana na jiri ya mbengereria Mwaro na ndigetho kiithie mwiroreri tukimenya tuiri atia. Thank you muno Maina ni gucoka ngeithie mwiroreri wa Kameme TV especially andu agwitu kuria metumi ndaigua kwanja he nyarari imwe yaona ciringi 100 ria twendi niguka ugurire cai hau no class twarikia haha na gwitu gutikire na maundu maingi no thayo kwina mbura nene muno ndirari gwitu kangima na Murang'a no ngithiaga to ndirona ta ndina agenda nene ya Murang'a ruti akangima peke yake no gwakinye ihinda riu ri no tagakianirira ona ni mugako mukinjira ndeto ici no riu wa mbere ni kwamba ukira muthikiriria turio hamwe turiganite riria tweraga andu matikahutie murima na riu ngwiciria tusiguza murima na riu no bibiri kariri andu othe manorotha kirima ri riu tiga kirima kia Mount Kenya kirima giothe mountain aho kirima uguo matiana thie wega koguo ngwiciria kirima ni giakihutirio na andu aitu nyambe ndimucokerie ngatho muno haria hothe muri ni tondu kwerikanaga ni gugututhuka ruthurano no ithui twi busy tukirera ciana tugithomithia ciana tukihanda marigo tukihanda nduma koguo ithu tutirathie barabara no ni turona tutire itumumu na ni turaigua na gwakinya hindi ya kwanirira ri ithuothe tugakorwo tukianirira koguo andu itu ni wega muno ni undu wa kuiga thayo na muthi muigite thayo ro uguo ona nie Julia Wacage no ndimwira no ndiuga mwerekera haria tukugera kabisa thank you muno makiria gacari kwero atia gutire na uru ni wandeire ni urite mu ndiamia niki wahithanya ndaro uguo kari giki muraria ni Nyandarua ni kundu kwa mbura ni ndi turakirimira bururi na Nyandarua tutire na uru no turagithi na mbere na ni wakiona tutikire horu muno turakiri mwena uria wagirire wa kirima no toguo my colleague auga
nĩ ngenete mũno tondũ wa andũ kũiga thayũ, no niĩ nĩ njũĩ ihinda rĩngĩ gakinya rĩ andũ nĩ makaria na nyambe ngeithie mwĩroreri o wothe wa Nyandarua handũ ya Rũma. Weekend ndirarĩ kũrĩa mwena wa Shamata na maranjĩra ndoka na gũkũ ndĩmũgeithie na o handũ hothe mũndũ wĩ bũrũri-inĩ ũyũ iguaga rũthiomi rũrũ a Rũma rĩ akĩamũkĩre ngeithi cia Njeri wa Kahiga kuma kĩama-inĩ gĩa PNU kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Peter Munya this morning. Yes. Thank you. Na karibuni sana. Thank you muno. Atiriri niki makanitha namo Julia mambĩrĩria niki ninde twiriko ici ndĩraigua atiriri na mambĩrĩria tari othe tari itherũ twambĩrĩria na Catholic rĩu ningĩ CK rĩu ningĩ Pentecostal everywhere kaĩ kũrathiĩ atĩa ni ndona ni ndikire mwĩroreri wa TV na gũthoma ngathĩti no nĩ ndĩrakenire mũno nĩ makanitha tondu kwako kuri andu matuikirie rũĩ na ndĩraria ũguo ngĩmenyaga bishop wakwa nĩ aranyona na nĩ araigua ndĩrauga na nĩyo ni ndĩrĩ thĩna na kanitha no ko kuri andu matuhenirie na ihenia rĩnene mũno na kũmislead Kenyans nĩ andu a kanitha ndĩ mũtumia wa matha ngerio ũguo no Julia nĩ tũkorwo twĩrĩrĩ tukiaria mahende tukua kanitha na tumislead ni kanitha ya tumislead kana kanitha ya henirio those are two things different two things mundu wa kuhenio ri na wa kuhenania ri othe guti utakona tumaheni twake kiasi no haria uria urahenania kona maheni maingi agakiria ki ucio urahenio koguo kanitha ni ahenirio na ikiheneka na ikituhenia tondu ni nguririkana ahunjia mwe twanaria nao hindi andeka campaign wagirie kumatariria kumwerekera uria winaguo gwiciria no haria tu matangĩnjĩra umaũthie no ni urona andu acio mutire na ngoro-ini no na ringi me atiriri ona mugikaga guthura ri kana mwe guthura uria ndiramwira ri miaka iri ndigathira na ni ndirakena muno tondu ngwiciria nie mugo wa kibiru murangara tondu ndamire miaka iri ndiguthira mutacaite na mutanogete na riu ni tugikinyite hau nevertheless ona korwo kanitha ni iraririo horo wa mana ni guthie na riu ona ngwicio na akuri no mago ni kwaria riu tuthia ari angi na hemo kwino waragia muno watagwo Maina wa OTC aragia muno tondu ni ugite ona mwaka uyu nduthira mundu ugwitwo deputy president Gachagua ari hau na andu makiona tari obwe kureigwa ni ndio ni tari obwe kureigwa ni kwanja mukurinu agikurotera reke ngwire Maina ndugikorwo ari tuwita Maina OTC araithio to especially akurinu ari ama tia gwitua au take ri heka undu akorwo nako guo angiuga wicirie kabata angiugwa ndihoya augagire ndikaiguagire nako no agikwira uguo no anire riu wa mbere ni kwira andu aitu ona korwo kanitha ni aria tuthi na mbere kuiga thayo na ni wega muno kanitha ni raugirio uguo na ni ngwenda kukania atongoria aitu kanitha wona yaria mundu muitiririe maguta wambia kumuorota kauta kuona uru ndutige nake ndureke arie acoke athie taru he fatho mwaragia ngakena muno ndikwenda kumutengura haha no ni aragia ngaigua korwo no hitirio kanitha-ini wakwa ingiruga ku tondu wa mbere uri aragia uri ni nyenda kuigua tondu riu kihunjio nakio gia guthie ati matu-ini na gio tonga ri na guku thi niguo tugithinekire especially Kenya ri riu no mena ugia twambe tumenyo ya tugikara guku thi no rahuha miruri thi no na ni kureke ngwire ndio kana ni uramenya nduni ndida na arutwo guku university ni uramenya twagomire gutiri githomo kirathomirwo riu murenda atia rure aikoro mwarimu wa university no urathomithia nginya president ri ni matuongerere mucara kana moke mathomithie na marakio thirikari yakio na mbeca aikome na mbeca cia kuingira ndege na kina maundu macio mothe ri wona twanyihia ngungo na twanyihia wanangi wa indo ri mbeca cia rimu ni kuonekana koguo arimu mukinyire hau mukinyire tuthika jari ko rite iguru ringi ndeto ici irathie na mbere na gukorania ni ndiragweta muno na ngacokera Sakaja na ndire thina nake tondu no agukunya Nairobi na no kuo tukiri hota kwa tutikaroke araugire ni araritie kahinda makiria tondu araugite miaka iri ni minini muno andu mahe William Ruto kahinda kanitha ni uraratengera muno na miari ino iroka makanyitanira othe urona te gutwara bururi nyambe njuge ni tugucokia ngatho muno hari kanitha
because kanitha is an institution in this nation, a recognized institution. Na no wega riria parliament na senate matuika ni matuikira an extension of the executive makamenyaga bururi uyu ri ona mangituika extension ya executive, there are other institutions that can raise up to the occasion. Tondu horo uri wa mani ati gatiba ihete senate na parliament uigiririki wa kurugama na maundu uria mari, no andu acio ni matuikire extension ya executive ati andu acio moragia munene tugwika ati handu ha mere munene uria agwika. Koguo riria kanitha eronire riu ni gukinyire hindi ya kahindi meruka riu ri they also realize they will be part of the sinking ship. Tondu ririkana riria bururi uthukire muno ri riria andu marareire maroka gwa father, riria andu mathina ma school fees maingihire maroka gwe father, riria muturire umahinyiriirie fiu makaga mawira makaga mwihoko wa muturire maroka gwe father. So the church is an institution iria ikoragwo na first hand information ya uria maundu marathi na mbere. Na ungigwa kanitha igikwira gutire rathi nawe gutirathi wega, mundu ucio araririria makiria mandu aria muteti andu aria gikinyira within a weekend ri na mundu na the church institution andu aria kinyagira ri you cannot compare the numbers. Koguo kanitha ne roire wigeririki munene muno na gutwikaga kuhitia rita rimwe ti uru ungihitia no menye mahitia maku no ma correct. The church realized they made a mistake, ni maheire a coalition ya Kenya Kwanza platform magiuka kanitha-ini magiaka kanitha magitanga mbia thiini wa kanitha, then they realized turetekira andu aya moke make kanitha na mbeca cia corruption, mbeca iria Kenya mahinyiriirio makahe over taxation, mbeca iria ciagio ni guthie hari nyamu iragitwo SHIF makaga gucitwara kuu magaturehera kanitha-ini. Na at the end of the day ni ithue kanitha turakuwa murigo ucio, because faith-based institutions also have hospitals, they have schools. No menye mundu ucio akiorora uria school fees irarihwo nake ni realize atiriri things are not okay. Koguo ni njuge ati it's a very good step that the church has taken. Undu uria njui ni ati riu uriigua aria gutwikaga muthenya waku wakinya gutire miti yote huteleza riu niho haha, because beyond the church institution that is umenye okone kanitha wa Catholic it has over 18 million Catholic baptized people yale magi uto register ni uguo andu milioni 18 ti andu anini na andu aya umenye okone marua mauma mathomago nginya kanitha egwitu Shauri marua maria marutirwo Nairobi Sunday mathomirwo nginya gwitu Shauri. Koguo menye that is a whole structured institution ati mundu ucio angiruta marua uge tutigucoka kuoya mbeca cia ateti nginya kanitha itu ya Shauri ndingi tondu they all take orders from one person and it's a whole institution well structured and matigetekira hau nginya hau tukinyete ri ni maregete gutwika part of this clueless regime. Ati ni marauga ati icoke atia ati ni racokio they ni marautire marua hwae na marauga ni magucokia mbeca icio ciraheanirwo kuria Soweto na ni wega muno tondu wa riri ai atia wena icokia atia mbeca icoke tondu riri ni mumenyere guikarite mucoke muge mbeca ni kuhigisha no riu ri ni kwanja wa mbere ndakonda ndagathiririe kanitha wa Catholic ha ni ucokia mbeca ni tondu wa musimamo ucio ndirakwira ona ithui Anglican ona gwitu ni njui uthaici Archbishop witu ndwini yake ni araririe ni ararira na andu othe makurumirira uguo and especially andu aria tuthia ngwataniro ya tukutendereza ona ko ndi muteti andu atukutendereza ti oteti no ni ndi muteti and ndi mera ni ndi muteti na ndu no nginya makaki accept Gen Z thini wa ngwataniro yao lu si Gen Z lu iru okay you see ni aterenda kuuria okay ndakamba arike point yo nigetha ni borie kiu gugaga atiriri kanithari iria yuririe atiri na ni ngwiciria ni maria yuririe kiuria kiega tugwitikira ugaturehagira milioni 5 ona Sunday riria ithui ona ungitutigira milioni 5 tutingihota kurira acirika itu cukuru na thibitari na tumaheirio you know so they prefer reke bomenye tutirenda mbeca cia cia corruption na tutikum na muoka kanithari muketa andu aria ngira no nducio ni nuragenire data Gen Z and as a young person because it was very challenging to do politics. You know, president ko natiri haria kana mane dabara nani. But you see, uhoro wa amani atiriri. O mugutire muici na mucuthaniriria.
aikorwo raia ukandehera mbia ngakunengera platform ri nie nawe hatire no tiganu koguo ngwiciria kanitha ni rakinyire handu ira realize if we continue allowing this because tatari uguo my colleague auga kanitha wa AIPC riu niguo murikitwo bururi mugima thaici wetereire kuigua kana ni magucokia AIPC ni idi sadaka iria maraheirwo ya milioni 7 maguthitwo 7 maraheirwo 7 the deputy president araugire cia munene ni milioni 5 na aramongera milioni 2 kwaria manogi uta muhothi wa milioni 7 ningi kae muhothi mundu anagirira you know there is a difference between offering and a donation donation ni uratangatha offering ri ona hindi ya bibilia ri makunjaga uguo ona ndwagirwo ni kureka uria wi thutha wa kwemenya kiria wanengera mwathani wira ndukareke guoko gwaku kungi kumenye kiria waruta the moment watangatha milioni 7 ri ningi ukiruta muhothi wa milioni 7 ri that is unatuga ni gicunjĩ kĩa 10 ukurutaga kaya urathokoma milioni cigara getha ute gicunjĩ kĩa 10 ningĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũyũ ũraruta na nĩkĩo nĩ nyendaga kũmenya mũno PSC rĩ ĩrĩa Public Service Commission rĩ na andũ a CLC rĩ a mĩcara na kĩrĩ no nyende kũmenya kaĩ mũndũ atuĩka mũteti all of a sudden nĩ atuĩkaga gĩtonga kana nĩ gũthiaga tondũ rĩrĩ kwenda kũmenya we no wĩkũ nĩ wagwo gũtwĩra no ndũĩ niĩ ndimenyete nĩkĩo ndĩroria ndĩkuona ndiĩ ndĩramenya koguo nĩkĩo ndĩrenda kũria ngakiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo for sure mũcara waku nĩ milioni 1 rĩ ucoke uke uturehere umuthi uhe milioni 5 rucio uhe Njeri milioni 10 muthenya ungi Maina milioni 20 enda kunjira we Ngai aokaga kuma na iguru akurehera mbeca icio koguo nie ri wa mbere ni urojugete ri the spirit ire yariho with the father ure wambiririe bururi uyu Jomo Kenyatta Harambee you know haba na haba kidogo uthi mundu we turute muthani 1,000 kana 2 na nikio ni njiraga hecimua wona kone mathiko wetwo ruta ta andu ari angi ti utindo githi gukomba ati we unegerage andu 20 100 niguo makugocage ku ona Ngai ndakenagio ni maundu ta macio koguo ri kanitha uguo rekire ni rekire wega muno na ngwiciria 2027 ngwiciria and I hope Njeri ni warugama 2027 tondu okorwo ni ukwenda Nyandarua ecenjie ambiriria na haku present yourself ni nde presented 2022 kagima na no nguka by the way matkana ugetiriri tutiakoretwo tutena alternative ndwende ngirgo maragia tutena alternative cieho koguo ri 2027 siasa ni gucenjia na siasa cia mbeca ciahota gucenjia he muthenya ungi turari haha na mwecimu wa kundu gwitagwo Soi akarugama akauga ati kondu ri mbeca ri ndwaguo ni gukorwo githie siasa na ngirehe thina muno twari show yari hakuye guthira ni tondu ndamurogereire muno tondu rugo nenda kuga ni kuonania Njeri tondu agikorwo ndirenda kuga ndikiwe mbeca ile ena cio ri no ndakioneteke ndaki na KICC tondu na KICC ri ndaguo ni kurugama giti ni koguo ri I think siasa mbeca ndio no cio ciakiambithire mwathani we are hoping ni gukuge na Senate na ndetoyo but also again in that lightment of money ni gucenjia trajectory ya 2027 politics because tari ni ithwe Gen Z ri turonire twathire tukira mubunge athia vote no akinya kuria aria agathi State House akirwa vote yes so turakinya haro turona atitiriri the best thing ni ithwe enyewe ri we take the mantle tuthi turugamite icio no riu ni ndireyuragia atiriri agikorwo nie itari na wira ndikoretwo wira no ndina degree yakwa muhuko no mundu ungi nioka na milioni 200 either akomba kana nenge ona itonga mundu ucio twingira udi ureza kunjira abangithia nduraini makuga aca eke tuthimwe no ria so that money politics is going to change a lot no guo kanitha ya ambiriria initiative yo ni gatuma nginya 2020 nguhopu nyamu yo nego matiweka undu umwe macoke they backtrack if they retain that focus ya kuga gutire mbeca magwitikira ni gucenjia 2027 politics because gutire mundu goka akauga atiriri tondu na milioni 1 ri heo platform tondu Njeri ndari na mbeca ri ndakuheo platform and the moment Akenya ma understand as long as ni muroya bia cia teti gutire hindi mukamera mavoti maundu manyu tondu ari uragia atiriri endia kombire milioni 200 njoke ndugamenya Ndarua ndaigira gite-ini ndeterwo milioni 2-3 ni president vote no kana yes ri ni akurega so the moment that money politics has been stopped by the church
I am hoping 2027 maundu ni makuripitain uguo ira tutige kwendagia kura cito tondu turenderia atongoria kura ugacoka uka expect mundu ucio kurutire wira na at the end of the day mundu ucio ri ena roni oire tariu hindi ya campaign auctioneers kono makwire ukoro uri wama andu macuragia migunda magacuria micie yao mundu ucio akingira haria gutuika mubunge ena deficit ya over 100 million kana over 50 million depending na constituency yake onene wake mundu ucio akingira haria mucara uri ararihwo na miaka 5 ri ndungi equate mbeca iria arahuthirire koguo watwara mundu ucio bunge akimenyaga atiriri ndathi kurikava nigetha rikave na njoke cia gugaitanga 20 mwaka the next election so I really hope it helps us especially with Gen Z ni gututeithia muno yes mbere ya tuthie na mbere he kaundu njeri uga haha na ndaigua ta ndathecwo ngoro yakwa ndaririkana maabunge mareheririe cross ya githomo bunge umuthi no urugame giti giothe kiria giothe ona ugikorwo ndurwathie thukuru ndwe nginya kwandika ni mareheririe cross yo ya degree riu ri ndenda kwira Gen Z tondu ni ora nditaga Gen Z na ngagwa ndi mama Gen Z mundu wothe ugoka kuhoya giti angikorwo ma with all due respect na tutirahuthia andu a makara aikorwo kande ya makara ndingi gutheca cindano thibitari na witikire ona ugi mwana ni kura ungiura niki kingituma mundu utari gathomo ona kanini athie guguthondekera watho wate ni turikoragwo na ndawa thibitari wate ni turikoragwo na cindano thibitari wate ni tugukorwo twina madagitari sincerely speaking kaundu kau hindi akahitukirio nie ndionire toro thiko ithatu toro nie ndietikirie ndona kaundu kau ni kahituka na wakenya matiwe koguo ni mukona olu koguo tureragwo turarehe tugege could be maybe Julia onaria meeting na mena githomo gitikoretwo gigiteithia no rire kabarire asa wona twina riri in this government turario horo wayo muthenya wa umuthi na athikafu maritie iratongorio ni ndagitari ni ndiramaka ni uguo na deputy wake ni professor hatira thina na professor na ki tondu ona ni ndagitari na kuri andu makao mathomete na kuri makao magurite ni tuyo uguo kuri andu mena degrees no ndari athoma koguo no ngimwira kwandikire marua ndagikwandikira we know them ni tumoyo uguo no kuri ara mathomete for sure ni twambiririe na ciana citu tucithomithitie igathi igatuika madagitari igathi igatuika ma professor no andu aya matingikorwo mena hinya wa mbeca niguo marugamite na inyuĩ muri bunge ni mwathi mweheria cross yo tondu muramenya for sure kwanja Mount Kenya uiguaga twiragwo ni wa mathaburia wa maciko wa matu icio ciothe no wathi na guku kungire uiguaga angikorwo nduri na a name before you either a salutation either doctor engineer professor then we nduri mundu no ithu turang'ang'ana no ngitwo wa maratathi wa ki na ihenya maundu mataramenyekana ndiyo niki twihuthitie uguo koguo 2027 ndenda kwira andu mundu othe ugoka na na maratathi mega mutikana muhe wira wa guthi guthondeka mawatho tondu agathi guthondeka mawatho ma mburi na nyau okay thank you na nituguka hau Jerry iguru rigi maybe kana nitukuge leaders aito na njire yo ni tondu taru ungi focus taru Nairobi twa governor mbere ndagitari ona andu aria maheagwo mena mathomo macina nindi na thina na munene mega no are we going tukuroka andu nja ni tondu wa maratathi then na aria marikuo thiini wa miaka iri muroiga ndagitari ndaramutwariria wega reke tombe twari na mwiroreri na no twaririe kuhitukira Facebook Kameme TV Kenya kole kwa X Kameme TV Kenya thini wa Facebook kole maina kihumo na tugathi na mbere guririkanie guhoya kurengereria mbeca tukinikire thini wa ikire karire kwitukira njira huthu muno makiredia ya M-Pesa paybill number M-Pesa paybill number ni 555108 555108 account ni mwarekede mwakei mirongo ni kende na kenda katika naite nani na ngiri emwe shagura box emwe hali icio ona ti box actually ni ati wekira account paybill ya 555108 wikire de mwake wikire katika ya ciringi 99 na ngiri emwe no wihotanire ngiri 50 ngiri gana rimwe kana ngiri magana matatu ni 555108 ogeria munyaka waku gwiraga utamirithetie ndari atiga kuhanda kana kiga morothe okay Jerry tugicokereria ona tukendenda tuhanjuke kidogo tore na tukendenda tuko tukimurika uruigie ona aria manengeretwo iturwa cia utongoria ni tondu you see taru tugirora ginya uria maravotire kuria thiini wa bunge ya bururi
tondu nacio angi Judy aroiga mambiririe na maritwa ma pro no maravotire. Do you know any difference? You see, when it comes to me, I'm a degree holder na degree ya public administration and governance. Nikugaja hiyo niko interact na ando muingi-ini ku administer maundu ma muingi. Gwire atiriri, there is a degree holder, tariu deputy president uria wikuo he's a professor. Oh, yeah. He has been a CS interior, but he supervised the brutal murders of Gen Zs. He was the CS interior. Mundu thomete watho aki supervise democracy ya demonstrators igeikio ja, agi supervise bururi uyu ukinengerwo jeshi na biraro cirugame farafara cirwe na Gen Z, aki supervise the harassment of media personnel during demonstrations. But he is a professor, so sometimes ignorance happens even to people who are knowledgeable, because githomo uthomaga nigetha giguteithie in your life and in how you articulate your issues. But again, you can shelve your education and decide to be a sycophant of a regime, because let's be honest, the deputy president is a very educated person. To get you deputy president, but if we look at his tenure as a CS interior, ukarigwa atiriri agithomaga giake tondu wa riri gikorwo ni uguthoma constitution miaka iyo yothe over miaka na ya degree, miaka iri ya masters, miaka iri ya gutuika professor, professor of law, over 8, let's even call it 10 years of you being in an education institution, but you cannot just respect the rule of the law. Kwa worry, education is very important, because netumaga modu realize that maundu maige na you do things differently, tondu ndugikiuga ninge modu muthomu ti modu afata, because that would be throwing that is why we take our children to school. But then again, it's a choice every leader makes. The president is called Dr. William Ruto, but the moment you bring affordable housing, aturajira kuria Nyandarua ngure nyumba ya milioni nyandamenya milioni Nyandarua ndina mugunda na ngaka mansion, no urenda njoe milioni ngagure unit ya ngaigire. It begs the question, why do we need to call you a doctor? Aikora mundu wigicagia uri atiriri riu ri kwaria mari ithabu riu niraingira na kweli. The moment ura deduct mundu twarithagia ngari cia county, mwarimu ukamudidact mbeca wake nyumba, na ndungihota ku balance ithabu atiriri icio uramurenga wake nyumba ri akinya kumigura ri umwehererie ithabu riu balance iyo iri iguru ri arihe. Urauga ati ucio arengwo na njeri ndararengwo tondu ndari wira, no twakinya kugura nyumba murengo na atari murengo tugure at the same amount. So what was the need of your education? Because adore mathondekire policies icire, the CSs we have na the people in these government organizations ni andu mena mathomo maiguru muno, but they still make policies that you beg to understand. Magithondeka undu uyu ri no wa mataririe haha no hathio. So it's a choice that every leader makes. So tariu kuria gwitu Nyandarua ri abunge aria maugire yes ri tikuga ati othe ti athomu. Some are learned, no akirira gika mathabu akiona ni njoe mbeca kana ni njikie no akiona ni oye mbeca. So at times making sober decisions, gwiciria tukwenda kurora atongoria aria mena goodwill ya Mwanjiko. Goodwill will always ensure tari mundu wena goodwill wa a good example, any employee who has the goodwill of the company ni akorwo agika maundu ma ku ensure any decision they make is for the benefit of the company. But any employee who does not have the goodwill of the company, regardless of how skilled, regardless of how qualified they are, no magoithie company. So we need leaders with goodwill, andu mara igwa ruo rwa Wanjiko wa kawaida. Tari ungirora kuria gwitu Nyandarua Senator Medhu agoka Kiambu ugathi Kirinyaga women rep wa Kirinyaga, andu mena goodwill ya ruriri, mundu anakeshura na kianini na ile tu nini, they would have made the choice of picking money over making sober decisions. Goodwill roka hindi ya bibi mundu tocio areka ana arutwa matu maria urenda kuigwa. Not really. It should be all round. Tatari uriria senator wa gwitu arehete issue ya
the first family gukora yeko taxation ri we felt offended. But again, the question is, we need to cultivate a culture of calling things as they are. Mundu ucio ahitia tukamenya ahitia ta hiyo ndo amwiria ni wahitia munene hau ugwete tuothe. But if they do something commendable, we appreciate. Tari mundu ta women rep wa Kirinyaga finance bill igioka akigoithia impeachment iroka arauga wenda kumu impeach ndaona kindu substantiative kia gutuma impeach mundu ucio for 2 counts. Mundu ucio ndarugamite na ruriri niki kigituma tuge ndari na goodwill ya Wanjiku wa gwake na tugiuka thiini wa matua maria maratuo Julia ungirora ngatheti ya Daily Nation nirakwira ati kwega uguo andu amurago mena goodwill riu mehaceke muno makiria ni makuhagurwo iri tondu ni marahagurwo kuratwe sympathizers aria maroneka ta ma sympathizers na buru toriga gacagwa former DP ate chuma chao ikirota Kimotoni ama Kimotoni ni kiriko na ni wakiona matongoretio ni muheshi wakwa kuria yeah my friend siasa cia gayukano kana cia gutigithania andu ni siasa njuru muno na gwiciria andu na nikio ona bunge aria mathuritwo na ni andu ogi ni andu engineers professors doctors ni andu mundu ungiciria mundu ena hakiri ni athiaga nacio hari ari riu hindi ya guthurana ya kuga yes na no gwiciria muthenya ucio matiga hakiri mucie tondu wa mbeca tondu ugitwa gwiciria tondu twerirwo guku ati andu maheagwo milioni 2 no milioni 2 mbeca nyingi muno we ugine gutatha ici milioni 2 ri ndia miongehoria thimu ta mathaa meri ugu ambe wicirie ana ni muthenya mugima o muthenya kugo na nda kuiguira tha aikorwo we ukuria muthenya mugima ri mutongoria uguo ri ningi meratiri matikamake the most important thing ni ati mena Wanjiku na reke ngikwire na ndenda kugira haha o ringi urathi ungi ni wa mbere muhingu urathi ungi marute andu aya othe na ithuĩ tweterere in 2 months what will happen to aria magwikirwo tiate magutwarwo kundu kunene privileges Julia ni ngemera atiriri maiganwo ni mucara uria menaguo wa bunge to mathuritwo ni andu batigirutwo bunge ona muco ni ngirehwo in your constituency andu aku matakwenda ndungirutwo koguo ni ngimera atiri matikamake na matigacenjie musimamo ati niguo menyitirira hau ati ukorwo ri leader of whatever kana ukorwo ni wetia wakina na hindi yo kuria ri ithu turakuona tugakugeka o muthenya ndakenire muno hindi mwe ndona leader wa budget akiuga wenda guko agiuka gutwira Kenya ati economy ni irakura ithu ni tuguko tukimwira kana ni irakura kana ndirakura ni ndaigwe ndakena muno tondu riri it is true ithu ni tuguko muheshimiwa by the way nduma iria ngoragwo ngika valuation ri ona ikire na thoko ni nje guko ngimwira uguo tioke kunjira kwina thoko ya nduma na nini ni ndiracikuria nje guko ndirameona nie koguo ri ni ngumera akone mararutwo hau ni marutwo ithuothe Kenya ngima ni turona mararutwo ni tondu wa kwaria horo wa ma na ni tondu wa kurugama na murugamo umwe koguo ni ndingiciria andu aria mekiritwo ngatheti-ini ino ya Nation na agiringi matere marekirwo hana ni magwikirwo matikamake menda kurutwo ni marutwo wa mbere magithurwo ri tutia mathurire mari chairman wa committee haha twa mathurite mari bunge koguo marute wira wa gutututera bunge na kiu nikio twagite bunge itu bunge itu is not independent kwina igwaya nyingi muno na kuri andu makoragwo mari fence ita aingi muno koguo hindi mwe no wone ma support mwena uyu makaigua ura kurathie magacoka mwena uyu ungi uguo ni tukwenda andu mena murugamo ati mundu ucio muthenya umwe akirete akomete uguo ati no orio kiuria ni president na mucokerie ona atari itaritie na Njeri jokie kiuria kia Nyandarua itaritie na Njeri nona na muthire dio niki guthire na mbere dio kana ni undu kiundu giki kirathi na mbere ta imagine ngirota ma tukiaria na president aya I swear na tikuigirira ti ithako uyu wikuo riu uyu ni ndio na ngumwiraga mukwirana gate ni ndi mwirire riu munene ri ndekora ni president ndiaria nake niki wona ndaoka cio tene tondu ndothire ndokira no imagine ugikira tokiaria munene ogio on a serious note hatire na ithako no na ndikire haga ithako show-ini koguo the truth is andu ni makurutwo kana ni maku intimidatewo kana ni maku menererio kuri andu ari angi but
tutirakirio ko tukirorera TV na kiria ko ndurari kuria Embu ndurakionire gwa kurathi na mbere tweta kihumo tugakungwira tweta Njeri tugakira twakinya he Julia akira riu ri koguo no nginyagia umenye mood uria arathi na mbere andu no mage mahiga ma gugwikiria no mage ona maundu maingi ma gwika no magwike kiundu urigagwo ni atia na andu ndungihota tutingiuga ndigwire governor ungi akiuga ati kwi mundu urarehete andu niguo maugiririe gutire kindu ta kiu no utahinyiririo ni NHIF ta riu thata ici turaria nawe tha ici turaria nawe ni I have lost a relative na Nyuki agire na accident thank you tukamuthika on Thursday na agire na accident aguthurwo ni ngari agikio bara kiundu uria ngari matatu ciukaga mwena-ini tukigeria gwetha ICU na Nyuki ikaga atwarirwo Nyeri ta njira distance between Nyeri na kuma na Nyuki na Nyeri ri ni urona kaundu kau tucoke tuthie a civil servant koguo na NHIF de kumurihira ri are you saying no me ni andu igana makwite ni tondu wa gukorwo twina shisha show ni uramenya ni ciana cigana cigocoka bangi-ini tondu itire thukuru tondu mwana tumurehaga thukuru umu contain thome no kaguko ko matirathoma atira makifurera guku Nairobi ri ni akunywa dawa do you know how many children makurira ni undu wa kiundu giki kia ndeiguire he mwana ungi wa my cousin araheirwo placement ya dio kana itonga kana yake ndamura ona niki urapra hau baba ino atagukuria hinde ndakuona uria kurathi na mbere no wega ne ekire wega ndiramenyire placement icio uguo marauga ati uyu ekagirwo ni muthini ni gitonga kiri uguo ni kuga ati na njira nguhi koguo ri bururi ri andu aya marugame na kihoto tondu maundu maria maraririria ni maria maratuthumbura akorwo ni nyumba ri ndurajuragia atiri no utari kwao mundu ni agake kwao atiri Njeri andu aya wagathiriria Medho Njeri Inyame me haseke atiri thina no ndigwa mukiwa advantage ni atiriri kiratunyo komo kana ngiro kaigo wanyina but you see nyambe njugi atiriri ndona ngatheti ni Daily Nation ndende no tongoretia au mena Wanjiku wa muhia wa kuria gwitu gibibiri you see gwirire ati tukiambia show we have a parliament and senate that gweciria andu acio ri ona matari marakuma mamba kuhura thimu State House moria munene kana makome munene araugire you've even seen one content kita wezagwa Botejo gwa kiuga ati andu acio mamba kuhura thimu nigetha bamenya munene arauga atia so we have made the parliament and senate a total joke na nikio waiguire former deputy president kana people's deputy president ni waragitwo thiko ici akiuga it's a theater of the absurd you know ati umuthi ni tukuruta mundu committee tondu ni araikirie kura uria arendaga I mean where is the independence of the parliament and of the senate again it comes to the question of the speakers of the National Assembly and the speaker of parliament tondu kwariama korwo andu acio metagwo speaker tari uriria impeachment ya rigathie tokite ri tuonire Gladys Shorei kuria kwao anyitete ruthanju akiuga huyo Rigathi Gachagua agituonia she already had a premeditated decision as a deputy speaker of the house speaker mwenyewe tutanambia cira wa Rigathi ri we knew his opinion about Rigathi Gachagua so we have speakers who don't have the independence to be a speaker tondu aturegetegia speaker ri kireheagwo ri urarehire kura kana urateithirie president we need to go back to when a speaker was an independent person in parliament or in senate no anyita nigetha riri at the end of the day ri mundu ucio gwetwo speaker na mundu ucio ugwetwo MP ri maikaranie uria kwagio kiwatho because if the speaker was an independent person dangitekera mauta maya mahanike mbunge ati kweheria andu aya committee-ini because atwikire onake ri ni house boy wa president ni wikaragia ciana ici ingi na gucithitanga no ureka no uraugire no anyita and the moment we have such things na reke ngwire eke njuge ni mundu gwitwo Raila nake ni mundu ukiraga kagarura bururi utatha uria kwenda andu acio marenda kweherio mekirwo ri I am very sure without doubt you will see the face of ODM
in those positions. Warora kata thiga kari Gikuyu ni haha ikamba no andu eri Gikuyu ni kio kihurite haha no ria cira warigathi wari riko tikira regenyukire cira wari riko warigathi twera andu haro no ti ya individual so an individual fight against Rigathi Gachagua. It's a community war. Baraugire asa Rigathi mucaro cio ri age wike riu ri ite icire cia na Gikuyu ndakwira cikunengerwo andu a ODM tondu baba nake ni atwikite bururi uyu as long as ni arakira na ni arahorera ri akaneo the most powerful CS positions tondu gitegia treasury tigite kinini gitegia blue economy tigite kinini hari ici ndirakuhenia oko ni inyanya umenye nyanya ci na baba wanyita. Then secondly we need to ask ourselves if at all tukinyete haha ri tutikenegere president the mandate to be appointing and firing MPs at his will. Because aikoro mundu mucagure kwao akaheo committee ni akweherio ni undu wa president kuona ati mundu ucio ndara support maundu make ri then we need to understand, are we upholding the constitution as it should be upheld? Makuga ati buge ina the rights to give whoever it wishes but we have prioritized politics in this nation ati undu uria wa fata bunge reciria na arikoro ngatheti no yandikite president ni aguthi Nyandarua arira ndo Nyandarua amorie kana affordable housing andu acio marandikwo gukua mahiga ni Nyandarua na arikoro ngatheti no yandika ati president ni aguthi Moro amorie kana NHIF ni aruta wira. For the last 2-3 months the Daily Nation and other newspapers have only been telling us how the president is prioritizing politics, how the politicians in Senate and Parliament are prioritizing politics. Maundu ma Wanjiku magatongoria gatheti ri na arikorwo bunge yothe ici irugamite ceni tuiguage ati marara kuginya thaa 9 cia utuku kana thaa 6 cia utuku makiariririo horo wa SHIF na arikorwo umuthi bunge ireta andu kuma kuria kungi moke bunge mataririe mathina mao na medical insurance ino mataririe mathina mao na overtaxation. Tuonire hindi ya impeachment ya Rigathi ati government printer no irute wira nginya thaa 5 cia utuku iraruta gazette notice ndakwira urona uria mundu onaga message cia group waingira WhatsApp message ta magana meri niguo gazette ciokaga cibarite thutha utarikitie guthoma ya mbere ri ukehayo ya keri. And I ask myself the speed we carry out politics with na riko niyo speed Wanjiku wa Nyandarua acugurikagirwo na riko turerwo atitiriri president ni arakarite muno tondu Nyandarua gutire na barabara auga bunge muthe ndikainuke matari maramenya budget iyo kumaku no anyita no tigo twira ati ugutindia andu bunge ukihagura ndindi wikire mundu ungi uria riuga maundu mari orenda na mutire mundu muru ta mundu woyaga giti kia mundu weherio ni gwika wega to tari wara mundu ta deputy president uria wihori mundu cio ngira muiguira tha tondu you are an appointed deputy president no ona wendo uria wa kukurumbu tari marari Embu kwa oja imwe na Mount Kenya East no arora andu riri uria marari naguo ukarigwa atiriri ikai guthiaga atia siasa-ini and ni tondu ni njuga mbeca cia muingi ni njuru na gutiri hindi Wanjiku agukaira mwathani gutiri hindi Wanjiku akurira mukona wega nikio wonaga maita maingire muteti umaga gite-ini either ni arwarire mirimu very terminal kana maundu make matirathi wega tondu uriririe andu a Kenya for you to accommodate opulence uraririe andu a Kenya nigetha uiye mbeca ciao uthii ukagure manyumba US ukariganirwo atiriri at the end of the day power is transient. Yes. Julia, nete tuwika igururi maundu megie utongoria tondu gutiuge na kata kwina independence ya yori gieka kurigana na direciria no ria andu akwa magiru korwo magitungatirwo aikorwo deka undu then ruciuga ko gatheti-ini but on the other hand thirikari nayo kagio ndwagirwo korwo ukinyitirira positions cia hinya agikorwo ndratwarana na kioneki na agenda cia thirikari uria kuriri bunge no itu like you see kamiti no harudete nini na muno makiria nigundenda kuga kuma riria 2022 andu ya matwikire sworn in na makiingira twambiriirie na gukayakayania na kuonania nguririkana bunge ra mathurirwo especially na UDA
marumaga andũ gũkũ nje makomonagia ũrĩa magĩthurwo marĩ na hakiri nyingĩ na mekĩte wega mũno na macorete mũno na nĩkĩo maingĩrire magĩkayakayania magĩthiĩ ũguo tũthiĩte oro ũguo magĩkĩrwo komiti-inĩ kĩ ũguo makĩrĩ okuo but gũkorwo wĩ komiti-inĩ na ũraria ũrĩa kwagĩrĩire kana ũrĩ mwena wa thirikari kana ndũrĩ mwena wa thirikari rĩu Karurigi harĩa karĩ tondũ nĩ gacuhĩte wona marutwo aya rĩu harĩa Karurigi karĩ nĩ gũtuĩka gagũtuĩka na rĩu gatuĩka rĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ ndĩrenda kũheana ngerekano ũrĩa wona Karurigi andũ magĩcuha gagatinĩka kamwe hanini no mũgathiĩ na mbere na gũcuha na mũkero nĩ ũrĩa mũgĩcuha mwena mũcuha atĩrĩ haha rĩ kagitirika kage ni mwagwa iria-inĩ mũkũringa thĩ rĩu haha wona mahagũrwo rĩu gagũcuhũka na andũ arĩa othe me hau macuhũke magũikara othe maĩ-inĩ koguo the best thing korwo nĩ niyo koguo thirikari kũhota gwĩthondeka wega gũtirĩ megithondeka ũngĩkĩgwa maĩ-inĩ ũgĩthondeka wĩthondekere kũ tondũ rĩu rĩ nĩwona nĩ Karurigi karĩa tũrauga gatigarĩte kanini kamwĩhoko karĩa gatigarĩte kanini the only hope we have atĩ rĩngĩ thirikari toguo tũreragwo nĩ governor wa Nairobi atĩ tũrekererie mũnene akĩruta wĩra no mĩaka 2 no nguga atĩ matwĩrĩte thikũ igana rĩmwe rĩu igana rĩmwe nĩ rĩagĩthirire 190 ciathirire 200 ciathirire rĩu rĩngĩ mathira mũgũkũ magĩtwĩra koguo rĩ niĩ ngiuga eke mahagũre tuonera gũgũthiĩ maingĩra iria-inĩ tondũ angĩkorwo independence ya MPs nĩ yathirire niĩ ona ndiĩtĩkagia rĩmwe atĩ for sure registrators atĩ matingĩkorwo marĩ independent atĩ mũndũ a registrate kaũndũ kana okire mũthenya ũmwe auge mũnene gwitũ kwĩna flooding na kĩ tondũ nĩ areciria hota kũhũrĩrwo thimũ akĩragwo shut up ngwĩciria ũguo nĩguo meragwo otoguo my sister arakiuga meragwo shut up na magaĩ shut up you know koguo andũ aya ningĩ momĩrĩria matigetĩkĩre gũtuĩka andũ a shut up tondũ ambunge nĩ tũronire fiu they are not independent na mararora mbeca nake Wanjikũ ndĩra kũmũririkania Wanjikũ wa Kenya aroraga mbeca maita maingĩ kũrĩ kũrora an individual rĩu nĩ mwekunyamoni andũ aitũ mũtikanarora mbeca hĩndĩ ĩngĩ mũtikanarora nũ ũroka nĩ ita gwitũ kangĩ mainde ndarũgama kwĩ mũtongoria werĩte andũ nĩ akũmarehera Indian Ocean harĩa kangĩma na andũ magakorwo makenete mũno akauga wow rĩu tũrĩ tũbagĩra gũkũ nona ona rĩmwe nĩ mareka tũtizi ũguo na makĩgũraga tũ swimming costume na nĩ maheni no nĩ maheni maya maroka maheni kĩũndũ very nice maheni mena cama mũno koguo registrators niĩ ingĩmũhoya Wanjikũ mũtikaneke ũguo then the other thing ona tũkĩaragia ũguo rĩ tondũ tũraria ndeto ici tondũ nĩ ũteti tũrakĩaria haha rĩ IEBC magathondeka gwathi atĩa ũmũthĩ ũkũngĩtuĩka nĩ kũrathuranwo rĩ kũngĩthurithanio atĩa no wanda tũronire gũthura deputy president atĩ no etwo akerwo ũka we ũka rĩu rũcio angĩrakarania rĩ ndahota gwĩtũka no wĩtwo Maina kana ona Njeri tondũ rĩu rĩ tũtirĩ na IEBC we have no IEBC na andũ a Kenya rekei to make noise on the things iria ciratu affect kũngĩrarwo kwĩna gĩthurano rũcio ona ndiũ kana no tũthurane commissioners matirĩ mararehwo ibandĩ itirĩ cirambĩrĩria kũheanwo cia young people Gen Zs matirĩ na ibandĩ arĩa ma-applyire January itirĩ irauma no na maũndũ marĩa tũraria ũhoro wamo rĩu koguo rĩ no nginyagie Maina na tukianagĩrĩra maũndũ maya ma kũhagũrwo gwa itĩ ici mera mũcara matikamake ona niĩ nawe tũtirĩ mũcara tũtiramaka tũrĩ gũkũ aya tũmĩtugĩria hanini nĩgetha tũgĩcokere tũtirĩ ndereti ĩno tũrathira mbere kũmũrĩka maũndũ matiganĩte megemainie na ũtongoria na atongoria o ũndũ ũmwe na maũndũ megemainie na mwathanĩre harĩa tũrĩ na harĩa tũratanya gũkinya njarĩria kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kana kũrĩa kwa X Kameme TV Kenya nĩgetha ũnjĩre mawoni maku igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno na ngĩcoka nĩ ngũka na mbeca na nĩ kũhĩtũkĩra njĩra hũthũ mũno makĩria thiĩ harĩa thimũ-inĩ yaku harĩa M-Pesa paybill number wĩkĩre namba ya 555108 paybill nĩ 555108 account nĩ mwarĩkana mwakĩra 29 no wĩkĩre gatagatĩ ka 29 na 1,000 ngĩcoka he mũndũ kwĩhotanĩra itha 50 igana rĩmwe kana 300 twĩkĩrie nĩ tũroka ndũgathiĩ kũraihu oya no tũthiĩte Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja
na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Kiumia giki tabarĩra-inĩ ya Kayu Ka Ruriri tũraranĩria na gũthomithio nĩ mũrĩithi wa mbũri cia iria na gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Murang'a. Iria rĩrĩ nĩ rĩhotaga kũgitĩra mwĩrĩ waku, rĩkahe mwĩrĩ waku immunity, mwĩrĩ waku ũgahota gũkorwo ũgĩfight na mathĩna maingĩ mũno ma mwĩrĩ. Ngwĩciria in Kenya iria rĩa mbũri rĩtingĩigana kũringana na andũ arĩa menarĩo. No rĩu andũ aingĩ matirĩ maramenya bata wa iria rĩa mbũri na matirĩ maramenya atĩrĩrĩ nĩ mathĩna marĩkũ ingĩnyua iria rĩa mbũri mangĩkorwo mategũthumbũra na mwĩrĩ. Ngona mbũri ici ciothe rĩ, ũngĩcihe mahuti wega, wega gũtirĩ mbũri ĩtangĩruta iria. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ nĩgetha tũthome na tũmenye ũrĩa mbũri na iria rĩacio na maũndũ marĩa mangĩtũteithĩrĩria gũthondeka ciringi. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũndũ tũtĩtwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeria. Maithori o hamwe na ihoru ikagomina family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mama simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyo sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Nyitanagĩra naniĩ DJ Kariz. Naniĩ Wangari wa Macharia. O mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 kinya thaa 6. Itia waku tũrũthie. Tikonge nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Ndire mũcemanio na ndĩra kinya tene. Ndire mũcemanio na Oya gatho cia mwanya thengi muno makiria ni twagicokereria ni gutira turatiri handereti eno na turathi na mbere na gukiaraniria haha na ageni akwa igururigie maundu matiganite megie utongoria iguku ground by baikarite ate ndiguri economy ni reka wega. I just want a hand na inflation is sokete thi muno no mbere ya tukiaritie icio reke nyambe ngona ngararia mbeca muhotani witu waikerekari ya keri kwitukira pay bill ndakoro thi hara mpesa kire pay bill 555108 wadekere mwakei mirongo arikere na kenda between 99 na ngiri imwe muhotani egwitwa atia
aretwo Mikaeli Thuo, namba yake ni 483. Thuo kwirwo atia gutire kaho wi mwena uriku wi mwena wa Gatanga town ni atia wikaga ku guku no kuhacura okay no ndaigua economy tha ici ti njuru muno ati ni mwike maundu ni mokirite wega riu no ti mega uguo muno aya sawa atiriri wahota na cigana ndahota na ciringi 62 ukwigite cigana uigereire 800 nice one we githĩ ndũkĩrĩ mbere ta mondo ya chat muno tũgĩtũgeithania mũno ũcio kũgeithania muno asante sana kuma kũrĩ Mikaeli Thuo tũcoka haha studio nĩgetha twĩnĩkĩrĩrie Derek Jerry na tũgĩũka nino maũndũ so far na maikarĩte atĩa tondũ no kũrĩ maybe we are just making no kone you know no kone kwĩna andũ mena mũndũ tũtigarĩte no maũndũ maybe ti moru ũguo mũno makĩria na maybe the changes iria irendwo gũkorwo igĩkwo thĩinĩ wa mbunge nĩ cia gũtigĩrĩra atĩ nĩ twagĩa na results kana nĩ twagĩa na thirikari ĩrarutwo wĩra. Nĩ kũrigĩra president nĩ gũkorwo akiuga gũtikoretwo na andũ a kũmũteithĩrĩria kũruta wĩra kana akuga nĩ atĩa areka. Ndũkuona maybe ta ikinya rĩrĩ marũa atarĩ agĩrĩire mũno nĩgetha mahote gũkinya andũ harĩa mendaga gũkinya. You see, let's be very honest. Kũruta wĩra nĩ gũtuĩka a sycophant because we have to be very honest. Kũruta wĩra rĩ, it's doing the right thing because it is right to do the right thing. Ndũngĩnjĩra kũruta wĩra nĩ mũndũ thirikari atĩ nĩgetha ĩrenda andũ arĩa mangĩrutania nao wĩra because again we don't want an institution where everything is yes sir. Atĩ werwo rũga rĩ ũrarũga ũtorĩtie ũrarũga thikũ. Rĩrĩa president augire atĩ ndararĩ na mũndũ wa kũmũrutania nake wĩra wega rĩ, he was simply confirming to Kenyans Rigathi ndararĩ a pushover. Rigathi ndararĩ mũndũ wa kwĩrwo thonga harĩa gathonga. Rĩu twĩna Kindiki ũrĩa araũrire nĩwe ũkũmũteithia no ũrĩa ũrĩ wa marĩ Kindiki ti wa kũmũteithia. He just wants somebody who can do what he tells him to do. Mũtangĩmwĩra atĩrĩrĩ meciria makwa nĩ atĩrĩrĩ Akenya matirauga maũndũ maya na ũru nĩ mũndũ wa mũnene uga andũ aya nĩ marauga ũguo tondũ nĩ marenda twehere ite-inĩ nake akauga nĩguo mũnene. So we cannot say that thirikari ĩrenda kweheria andũ aya nĩgetha ĩrehe andũ mangĩruta nayo wĩra. If you ask me, ndũkanende mũtũrĩre-inĩ waku kũrana ta makwĩraga tu o wĩ sawa. It is good to have people who have divergent opinions na gĩthomo na mũtũrĩre wĩraga mũndũ atĩrĩrĩ nĩ wega gũthikagĩrĩria opinions cia arĩa angĩ ũkathuthuania maũndũ ũkarora maũndũ from their perspective and from your perspective then you make a decision. No ndũkanende gũkoragwo we nĩwe Koigi ũterwo. So twĩna president Koigi ũterwo nĩwe chief officer nĩwe waziri nĩwe security nĩwe ndereba. He wants to be everything. Toko nĩ tondũ wa the promise iria aheanire ndoko nĩ na andũ arĩa matirahota ku execute maybe maũndũ marĩa akĩheana promises icio rĩ agĩkonia arĩa ahote bũrũri ũyũ wike rĩ angerire ambunge matikarũgame na MCAs matikarũgame oe bũrũri ũyũ wike aikarage na budget nyũmba akadecide maũndũ macio mothe. There's a reason why the presidency is an arm on its own, the parliament is an arm of its own, and the Senate the same, the judiciary the same. There is a reason why we have a structured government operations. Umuthi ũngĩnjĩra atĩ ũrenda gwĩkĩra mũnene wa parastato ũrĩa ũrĩkũiguaga rĩ mũndũ ũcio wamwĩra buta Kĩmani akabuta nanyita na nĩkĩo tũrona thikũ ici atĩrĩrĩ every day when we wake up he mũndũ ũrabutwo na maramba gũbutwo Facebook nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mheshimiwa Sudi akauga ng'ania na ng'ania rĩ twamahe wiki igĩrĩ cigĩthira mũcio nĩ abutirwo ng'ania na ng'ania rĩ we have a regime that is ehũrĩte gĩthũri kaũndũ fulani atĩ ũmũthĩ ũyũ tũngĩenda kũmenya kana rũciũ Maina nĩ akaroka wĩra tũramba gũ confirm page-inĩ ya andũ amwe you know and it's a show of kunyarara Wanjikũ kunyarara Wanjikũ tondũ rĩrĩa ũgũtwĩra atĩ mũnene wa SHIF nĩ abutwo tondũ kwĩna investigations kĩndũ gĩtarĩ nginya kĩrambia operations rĩ abuterwo kĩ mũndũ ũcio gĩtirĩ kĩrambia operations ararĩ acting afutwo eka atia. You understand? Na niĩ njũragia atĩrĩrĩ if the government is so good in firing why did they promote somebody who supervised brutal murder?
if at all it's about justice mudogo to kindiki muthe dange deputy president mudogo to linturi muthe agegere thini ni undu wa fake fertilizer and every other person who has been in a ministry ere ekoretwo itaguthi na mbere wega umuthe uturaria nawe when we talk about independence of the parliament and the judiciary tutiramenya kana mawira maya mothe tuturitigagira mundu uyu akamaruta mothe because at the end of the day if you are elected by the ballot respect everybody else who was elected by the same ballot and if at all you want us to respect the presidency please respect other institutions and let them maintain their independence na kurutania na mundu wira ri tigutwika psychophants because mathira maria maingi tona bururi uyu ri ni psychophants ati umuthi onto kukira tuigue bloggers a thirikari magitwira uhoro wa affordable housing we mwenye urakwira uhoro wa affordable housing ri ni gukombora akomborete ona mationa na landlord wake eye to eye to ndarihite mundu akwira SHF ni auta wira mundu ucio muthi uyu angirwara niko makatonge makatoro ona akendari ra nyamu iyo but for the sake of being a government sycophant and saying what the president wants to hear we are praising things that are non-existent which is a problem yes madama kwa mainikira Julia tukinyekirerio kugatia wa mbere ni gucokia ngatho ni tondu oguo twako twagitereta ndereti ino ya uhagurani wa andu aria mareciririo matire hamwe na presidency na aria maregire kuwa mareganire no horo ucio no ndikimaririkanie tureranire andu akirima wona waigua nita wahiukirwo ni kiundu ta kiu tukaina rwimbo na koguo hega kora story inaga na ndikwenda gukaina haha ora ni ndirakeruta ria ngamenya ni ngoka nako haha njokirie andu aitu ngatho tondu ndona magitwira thengio haha Reverend Kabiro ndiraigua kuria kinjariria thengio ni ukwira bishop ndinahura kanitha na andu agi a mugweru kuria kiria-ini na uguo andu aingi ni maratwirorera no the bottom line andu aitu turore ciana citu aria mari thukuru wi mutumia wi muthuri winyitie kamucibi kamuthiori tondu thirikari ino iho ndigukurihira bursaries ndigukurihira help koguo wita muciari no nginyagia o make sure ni wathomithia mwana waku tucoke migunda-ini turime na thumu wa mburi wa ng'ombe na wa nguku uria original tutige maundu maingi tondu ona tweka uguo twagwika uguo no ithu turi huta na lastly ni ndenda kwariria muthikiriria wa Kameme TV especially ndora maigua ruthiomi rutu rwa gikuyu 2027 tungigoka kumwira tugere njira eno mutikana turore ka twina mbeca kwanje ni ndenda gwitangatho tene andu amuranga ndiri na mbeca cia gukamuhe no ni ngoka gwitia giti na kuhoya wira na mungikaigua mukahe andu aria makamurehera mbeca ni mugako mwihitiirie no mbeca cingigoka tondu ni makiyite nyingi muno ri mugaciria no kura mugacitwara kundu kungi na mutinde na ndenda o mundu andikira mubunge wake ni mari horo wa ABC tutire na ABC koguo ri maundu ma extension of term limit ati maikare miaka 7 ri ikaya andu aya ni matwikite agaki aya neto kwaria tuinekeririe jeri njokerie muthikiriria wa Kameme TV ngatho na njoke njuge umuthi ni ngenete muno na tondu wi guku u make sure ngatheo iraheirwo ngerenwa ya top 20 ri twake tukira haria tumigeithie it's very phenomenal when we see women winning and especially women from the mountain ni ndi wakirima muno nginya gucie kwao njokerie andu a Nyandarua ngatho na ndimere ihinda ringigakinya andu a Nyandarua mugatua matua magireire andu akirima mugacagura atongoria mena wendi wa kirima na mutikanire mundu ni undu wa miaka yake muririkanage ati wendi wa mundu ngoro ya mundu ndikoragwo na miaka igana mundu angienda andu a Kenya no amarutire wira let us vote in sober leaders bold leaders na kuria mwena wa Nyandarua aria muguka ni joy we will continue having the conversation because at the end of the day we are no longer the leaders of tomorrow ni mumenyete kuga youth ni leaders are tomorrow Trogi asa we are the leaders of today. Thank you ngatho cimonya ni tondu mahinda macio oya na no ithu twari kuo na no ithuaya aya ngatho cimonya thengio muno makiria hau niho tugukorwo tugitirihira cigie Kayu Ka Ruriri rucini rwa umuthi njigwe kirima to ndindikwe kirima maguru twa cira witwire ni tondu bururi uyu tutithama ni witu ona kamarugire na mbara ngioka ringi tungicoka ithuothe okuo tukamirwe ni tuthondeke
nĩ tondũ rũciũ no tũkorio rĩrĩa twarĩ kuo-rĩ nĩ atĩa twekire. Ndĩrenda kweherera mũndũ ũgwĩtwo Ngatha ya Runda Nancies na nĩgetha oke atũtereve thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ twaingĩra thĩinĩ warĩo nĩ tondũ ngwĩraga ciganagĩra macako nĩ kweheranĩra na gũtirĩ kĩmenyo ũmwe ũtũraga gũtirĩ gĩthĩnji ũtathĩnja. Nĩ egũkũnengereria mbeca kũhĩtũkĩra harĩ happy bill ya 555108 555108 wikire account name warekere mwakei wikire gatagata ga ciringi 99 na 1000 no wihotana itha 1000